Ndũgamano ya mugunda tauni-inĩ ya Kinungi na Ivasha kaunti-inĩ ya Nakuru ĩrĩa rĩu ĩrũgamĩtie waki wa thukuru wa NATHARI wa kũhũthĩrwo nĩ arutwo anini mwena ũyũ. Ndũgamano nĩ kuoneka kũneneha thutha wa kanitha wa GATOREKI kuga nĩ waheirwo marũa ma lease harĩ mugunda ũyũ na magĩtĩkĩrio kũũhũthĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 99. Naguo thirikari ya kaunti ndĩrĩ na kĩhoto gĩothe gĩa kũũhũthĩra na ũndũ ũngĩ o wothe. Wameenda kwa registrar wakaweka wakaandikiwa at least ya 99 years na wakapewa ati title wajenge residential houses. Lakini iko siku moja huyu padri alikuwa amesema hii NATHARI ni yake, na tukafanya kesi na yeye huko kwa chief wa Kinungi, na alipatiwa barua akaambiwa na chief hii ploti ni ya wenyeji wa Kinungi. No kũringana na ikari matongoretio nĩ MCA wa Naivasha irathĩro Stanley Karanja, gũtirĩ ngirimiti ta ĩno yakinyanĩirio kũrĩa mũgũnda ũyũ waigirwo keheri-inĩ nĩguo ũhũthĩke harĩ waki wa thukuru ũyũ, ũndũ ũmwe na kĩara kĩa mũingĩ. Unawezaje chukua land ambayo belongs to public, ambayo hiyo land ni ya county government of Nakuru, kwa sababu ECD na downside ni devolved, alafu unatuambia ati serikali kuu imekupatia land ambayo is supposed to be managed by the county government, alafu ikapatiwa kanisa ambayo ni private ijenge nyumba private. Karanja akagweta ati gũtirĩ ũndũ ta ũyũ wakinyanĩirio, rĩu ndũgamano nĩ kĩima ciana nini mweke wa kwĩgwatĩra mathomo hakuhĩ na mĩciĩ yao. An inquest ifunguliwe, EACC iingilie na tutapeleka makaratasi kesho. EACC iingilie tuone ni nani huyu ambaye anaenda anaweka land ambayo ni ya serikali, ni ya county, alafu anarudisha ati wana backdate 1996, lakini title inatolewa 2023. Kwa hivyo tulikuwa tunawauliza watoe hizo minute zile ziliwapatia hiyo ploti, you see, lakini hawana minute yote, wanasema ati walipewa na national government. Pastor David Mushebe ni umwe wa ikaria gĩcigo gĩkĩ agĩtarĩria atĩ mathukuru mothe mwena ũyũ, ũndũ ũmwe na makanitha nginyagia kanitha ũyũ wa GATOREKI nĩ magairwo icunjĩ ciao cia mũgũnda kũrĩa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩatigirwo ũguo gĩgĩtanywo gwakwo thukuru ũyũ mĩaka yũkĩte. Pia kunaweza jengwa ukumbi wa kijamii maarufu kama social hall, ambapo vijana watakuwa wanakuja wanapatana hapa na wanaongea kuhusu mambo ambayo inahusu wao wenyewe. Na sisi tumekataa katakata. Hatutaki hiyo shamba, tunataka ikae kulingana na vile tulipanga kutoka hapo wali. Ona kũrĩ ũguo kanitha wa GATOREKI nĩ weranĩire kũmatha kĩhoto na korwo nĩ na njĩra ya gũthiĩ igoti-inĩ, rĩu kanitha ũyũ kiuga gũtirĩ watho magararĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.